Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Marauga nĩ mũndũ wĩingĩrire amũrenga ngingo, of which matinamenya nũ. Maabitha a DCI kwambĩka ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Gilbert Kinyua ũrĩa ũroragirwo wandi-inĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. The time for action is now. The lives of millions depends on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind. President Ruto kũria mĩena ĩrĩ ĩrĩa ĩrang'ethanĩra ngahĩha-inĩ cia DRC Congo ĩtĩkĩre kũgĩa na mĩario ya no mũhaka ũiguano. Manyitane na ũũ tũranyitana ithuĩ tũrĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua. Na tunangojea atupatie gari lenye ni chama yenye itabeba watu wa mlima yote, hakuna mlima nusu. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gũthangania cikaro na ateti mbere ya kwanĩrĩra mwerekera wake wa kĩũteti. Shika vibaya inaweza kukata hiyo kitu inaitwa spinal cord, na ikikata spinal cord mtu hatawahi kutembea ama Na maita maingĩ nĩ wonaga ngari-inĩ nyingĩ nĩ harĩ kĩndũ ta karũbaũ ũguo, no woe wambe wĩigĩrĩre mwena wa nathĩ wa harĩa hoinĩku. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩrĩa ĩratarĩria ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na ũrĩa ũtabatiĩ gwĩka rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania. Nĩ tarĩki 8 mweri wa kerĩ mwaka wa 2025. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda thayũ. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie maũndũ marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda magĩkũmathĩria. Niĩ rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thikũ ya kerĩ thutha wa kũragwo kwa Gilbert Kinyua, mũrwaru ũrĩa ũrarĩ wodi namba 7 B thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, maabitha a DCI nĩ matwarithĩtie ũthuthuria wao kũrĩa marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia arĩa marĩ wĩra gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka, oro hamwe na ũthuthuria wa mbica cia CCTV. Maya magĩthiĩ na mbere, Susan Wanjikũ, mũtumia wa mũndũrũme ũyũ, atigĩtwo na kĩgagaya na ciũria kĩhĩri itarĩ na anja, ciũria mũgeri wa ngero ĩno ahotire gwĩthema ikĩro nyingĩ cia maabitha arĩa maigaga ũgitĩri thibitarĩ-inĩ ũyũ. Wangũi wa Mwangi nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Susan Wanjikũ, mũtumia wa Gilbert Kinyua, mũrwaru ũrĩa ũrakorirwo oragĩtwo wodi-inĩ namba 7 B thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, marĩ hamwe na andũ a nyũmba yao marokete thibitarĩ-inĩ ũyũ gwetha anja ya ciũria nyingĩ iria ithiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa mwendwa wao. Maragĩtwĩrire Kinyua ndarĩ ho na gĩkuũ gĩake ti genuine. Marauga nĩ mũndũ wĩingĩrire amũrenga ngingo, of which matinamenya nũ, but finally DCI nĩ maronire kahiũ karĩa karamũrengete gaikĩtio na hau balcony-inĩ. Kinyua ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega mwĩrĩ kuma mwaka wa 2012 nĩ arigitĩtwo thibitarĩ-inĩ ngũrani na arehirwo Kenyatta kũrĩ tarĩki 11 mweri-inĩ wa Dithemba nĩ ũndũ wa ironda ciagĩte kũhona thutha wa gũthĩnjwo. Mũtumia wake akiuga ũrigiti wake nĩ ũrathiĩte wega ũndũ arerekeire kũhona biũ. Tũronete nĩ arakinyĩte handũ ha gũcokia ũrĩa arĩ, that means nĩ healing, nĩ aranjĩtie kũheal, ararĩ mwega kuma hĩndĩ ĩyo. No tondũ mwĩro wa ngoro ndũkinyaga, mwĩhoko wa Susan kuona mũthuri wake akĩinũka mũciĩ ũraharaganirio nĩ ndeto cia kũragwo gwake. Kĩũria kĩnene arĩ ũrĩa mũgeri wa ngero ĩno arahotire kũrũga ikĩro nyingĩ cia ũgitĩri iria cigĩtwo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ndũngĩingĩra Kenyatta o ũguo, na ona nĩgetha ũkinye harĩa mũrwaru arĩ nĩ nginya ũgere step ciothe ũkĩũragio wathiĩ wodi namba cigana na wathiĩ kuona ũ, na we wĩ ũ harĩ ũcio wathiĩ kuona. Mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Dandora, Susan aratũngwo nĩ ũritũ wa gũtarĩria ciana ciao igĩrĩ kĩrĩa kĩratũngire baba wao, ũndũ ũrĩa onake ũmũtigĩte atekũmenya gwa kũrora. Sikuwa na manage kulipa school fees, wanasoma tu sababu mwalimu wao alijua baba yao ni mgonjwa amelazwa hosi, but kulipa imekuwa ngumu, isipokuwa ni kushikiliwa na huyo mwalimu anajua baba yao akipona labda tutashughulika tumlipe. Imekuwa tu ni shida tupu. Na kuona ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte ndũngĩcenjeka, ihoya rĩa Susan nĩ mũgeri wa ngero ya kũraga mũthuri wake na ithe wa ciana ciake ethanwo nake mĩhang'o ĩrĩa ĩraterefwo nĩ maabitha a DCI arĩa Jumamothi matindĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ makĩandĩkithia ndũmĩrĩri cia arĩa marĩ wĩra ngero ĩno ĩgĩkĩka hamwe na kũrora kamera cia CCTV. Gatagatĩ ga ciũria iria ithiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa Gilbert Kinyua thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, nditi ya ũhoro ũyũ ĩkomeire bamĩrĩ yake, mũtumia wake agĩtigwo agĩcũrania gwa kũrutia ũtũũro arĩ wika na mũrigo wa kũrera ciana igĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dandora, Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ ahingũrĩte kĩgomano kĩa hamwe kĩa atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro EAC na SADC thingira-inĩ wa iregi wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania itemi-inĩ rĩa gũcokeria thayũ irathĩro-inĩ rĩa bũrũri ĩrĩa ĩhatĩke nĩ ngũĩ bũrũri wa DRC Congo. President ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa EAC erĩte atongoria a mabũrũri maya kuona atĩ njĩra o ĩrĩa hũthũ ya kũnina ngahĩha bũrũri-inĩ ũcio nĩ mĩena ĩrĩ ĩng'ethanĩre na gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa gwetha kĩhonia. Nacio mbũtũ cia bũrũri wa DRC Congo na gĩkundi kĩa M23 irũgamie mũng'ethanĩro na kũhe kanya mĩario ya gũkorwo magĩetha thayũ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩgirĩko kĩa raia arĩa macerete irathĩro rĩa bũrũri mũmbanĩro wa DR Congo gĩkinyĩire matũ ma ũtongoria wa ũrũmwe wa mabũrũri maya arĩa mathaganĩtie gĩikaro kĩa hamwe kũgeria gũteithũra na ngũi iria itumũkĩte gũkũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma andũ na angĩ kĩhĩri makahamũrithio kuma ciikaro-inĩ ciao. Itemi-inĩ rĩa gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio, ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro na ngwatanĩro ya SADC matabanĩtie gĩikaro kĩa hamwe gwĩtĩka mbu ya DR Congo thingira-inĩ wa iregi wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania. The recent escalation of hostilities in Goma and the surrounding areas is a stark reminder of the increasing fragility the situation presents and that only collective action to facilitate a negotiated solution will offer relief. President William Ruto ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa EAC ahingũrĩte kĩgomano gĩkĩ na ndũmĩrĩri ya kũũria ikundi iria irang'ethanĩra kunanĩra njũng'wa oro hamwe na mabũrũri ma ngwatanĩro ĩno nĩguo gũcokereria thayũ wa Congo. The time for action is now. The lives of millions depends on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind, empathy for the millions whose lives and livelihoods have been plunged into uncertainty. President augĩte thayũ ndũngĩcokereria na njĩra ya kũhũthĩra mbũtũ na kwambanĩra njata na ũguo na mbũtũ cia DR Congo na gĩkundi kĩregani kĩa M23 mabatiĩ kũhorohia ngoro na kwamba gũcokia rũhiũ njora maranĩrie na gĩkĩ ti kĩonereria kĩa guoya. We have a historic opportunity to rise to our moral duty of making the protection of civilians our foremost priority. Ruto augĩte nĩ kĩeha kuona ũtongoria wa mabũrũri maya ũkũrĩirwo maitho nĩ tũburi twa arĩa matharĩkĩirwo ngaiha-inĩ ici na ĩndĩ no kuoneke kĩhonia. Oho nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri gwĩtĩka mbu ya bũrũri ũcio ihinda-inĩ ta rĩrĩ mamabataire. The international community must stand in solidarity with the people of DRC during this time by aligning their support with this initiative. Mapresident arĩa mekinyĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, Paul Kagame wa Rwanda, Yoweri Museveni wa Uganda na Hakainde Hichilema wa Zambia. Ruto. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Of Kenya and Na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ atwarithĩtie na mbere cikaro cia kwaranĩria na atongoria amwe na aikari kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ mathaa manini mbere yake erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri ya mwerekera wa ũteti wa gĩcigo gĩkĩ mũthenya wa rũciũ. Ũmũthĩ Rigathi agĩte na cikaro cia atongoria kuma Naikuru, Kirinyaga, Meru, Laikipia rĩrĩ narĩo arĩa maranyotera kũingĩra mbathi-inĩ yake mathiĩte na mbere na kũmũgenera mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro. Kamau wa Mwangi atinda itũũra-inĩ rĩu na nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kuma rĩrĩa riũa rĩrathire mĩhang'o nja kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua yatinda ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda mũcemanio thutha wa ũrĩa ũngĩ atongoria kuma ituri itiganĩte cia bũrũri magĩkinyia gũkũ kũgĩa cikaro na Gachagua ũrĩa thĩinĩ wa mĩeri 3 mĩhĩtũku akoretwo na cikaro ta ici. Kwambĩrĩria na atongoria kuma Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ seneta wa gũkũ Kamau Mũrango na mũmbunge mũtumia o kũu Njeri Maina gũthiĩ Naikuru kũrĩa mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara egwĩkinyĩtie hamwe na atongoria a matũũra mwena ũcio kũhiũka Meru na Laikipia watinda ũrĩ mũthenya wa mĩario. Ũũ tũranyitana ithuĩ tũrĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua na nĩ tũmũhete nafasi na tũkamũhe rũtha rwa kũnyitana na atongoria acio angĩ. Kwĩna kĩama kĩa Jubilee, kwĩna kĩama kĩa Wiper na ciama ingĩ igũka nyingĩ. Nĩ tũmũhete rũtha manyitane moko nĩguo tũhote kuoya wathani ũyũ, no mĩaka 2 tu mĩtigaru. Arĩa maranĩirie na Inooro TV na arĩa maroneka kwĩgiritania na Gachagua nĩ nyota wao wa gũkarũgama iturwa mwaka-inĩ wa 2027 makiuga metereire riboti ya ihinda ya marĩa makunũkĩte cikaro-inĩ cia Gachagua thĩinĩ wa mĩeri 3 ĩrĩa akoretwo agĩcitabania mũthĩ wa rũciũ na makĩria kũigua kana nĩ kũgĩte na mbathi ĩrĩa makaingĩra kũhĩtahĩtanĩra ũtongoria. Tunangojea atupatie gari lenye ni chama yenye itabeba watu wa mulima yote, hakuna mulima nusu, mulima yote. Cikaro ici kũringana na Gachagua ikoretwo irĩ cia gũtũngania ngũ kũmba mwerekera wa ũteti wa kĩrĩma ũrĩa Gachagua erĩgĩrĩirwo kũrekereria ihinda o rĩothe ĩndĩ ang'ethanĩri ake magacitaũra ta cia kũgayũkania mũingĩ na icigo. Kukua pamoja kama watu wa mulima wa chini na wa juu si kumaanisha sisi tunachukia Wakenya wengine, ni kumaanisha sisi lazima tukue pamoja kwanza ndio tuweze kukaribisha Wakenya wengine, tusaidiane wote pamoja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi, mũthenya nĩ wa rũciũ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ gũtigarĩte thikũ 8 tu nĩguo gĩthurano kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC gĩtabanio. Ciũria nĩ ciambĩtie kwĩyumĩria ciũria mwerekera wa gĩthurano gĩkĩ ũkerekeria mwĩgarũrĩre wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe makiuga itanya rĩa igoti kuga ngwatanĩro ya Azimio nĩyo ĩrĩ na wĩingĩ mbunge-inĩ tarĩ njĩra ya gwethera Raila Odinga mweke thirikari-inĩ. Matanya make ma AUC mangĩtuba mwĩgarũrĩre wa ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ President Ruto makĩria ndereti-inĩ ya ũheani wa ibandĩ na ũtari wa andũ rũgongo rwa bũrũri ũkĩonekana tarĩ kwarĩra ndama cia kĩũteti. Ikua wa Mboci nĩwe wĩna ndeto ĩno. Wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka gũkĩrĩra thirikari akiuga ĩrĩ na itanya rĩa kwandĩkithia andũ matarĩ a Kenya ta aikia a kura bũrũri-inĩ muoroto ũrĩ kũiya gĩthurano kĩa 2027. Ciũria rĩu no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60, leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho. These are the days of accountability, and we hope William Ruto's administration is not going to register aliens as voters. There has never been any area of this country where someone went and said, I want a form to apply for an ID, and they were denied. Ndeto ĩno ĩkĩhana gwĩthegea thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũteanĩria mĩhĩnga ũheani-inĩ wa ibandĩ kũrĩ aikari a rũgongo rwa bũrũri, na oho gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ matarĩ a bũrũri ũyũ makoretwo makĩyandĩkithia ta aikari a bũrũri ũyũ na njĩra ya ngungo. We've been going around and selling to us kangumu and coffee. I challenge you today to take your phone and send them money via M-Pesa. They all now have national IDs and they all now have Kenyan names. Ndeto ĩno ataaramu a maũndũ ma mwathanĩre marauga ĩratũma kuoneke ta kũrĩ na njama yarĩirwo ya gũkaneheria spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, na ithenya-inĩ rĩu Odinga aheo mweke wa kũneana spika na mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya bũrũri arĩ ta njĩra ya kũmũhoreria kũngĩtuĩka nĩ akorwo nĩ gĩturwa kĩa chairman wa AUC. Mwenye president ena bata muno muno na constituency ya Raila Odinga tondu riu nio arona itigarite niho ehocetie tondu kuri stake nene muno ya mwena wa kirima ĩrĩa ĩmwehereire. Riu no nginya ethe a strong a strong ally ũkũmũrehera ya kura ciothe hatarĩ na kũbahatisha. Na I think mũndũ ũrĩa onete ũngĩhota kũdeliver hatarĩ kũbahatisha nĩ Raila Odinga. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti kũrĩa acirithania atatũ maugĩte Wetangula nĩagararire gatiba gĩcunjĩ kĩa 108 nĩ kwandĩkithia ciama 5 cia Azimio rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. It is hereby declared that the Honorable Speaker's ruling or determination contained in his communication from the chair made on 6th October 2022 on the majority and minority in the National Assembly violated Article 108 of the Constitution, and therefore it is null and void. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ mbunge ya bũrũri kuona mogarũrũku marĩa mekwĩyumĩria thutha ũyũ, kuona atongoria amwe ta Kalonzo Musyoka nĩ morĩtie Wetangula gũtiga wĩra kuona nĩ agararire gatiba. Rĩrĩ igoti rĩrĩte Wetangula no atetie itua rĩrĩ na njĩra ya gũcokia cira riko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ ngatho Ikua wa Mboci. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikinya-inĩ rĩa kũnyitithania ciana iria ikoretwo ikĩrerwo mĩciĩ-inĩ ya kũramata ciana na bamĩrĩ ciao rĩkoretwo rĩgĩtũngana na mĩhĩnga kĩhĩri. Mĩciĩ ĩno ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhingia watho wa kũhinga mĩciĩ ĩno kũngĩgakinyia mwaka wa 2032. Ciana ici nyingĩ ikoragwo ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete, ingĩ nĩ cia ngũrĩai. Aramati a mĩciĩ ĩno magĩkaĩra thirikari kũingĩra aciari kana kũingĩria aciari aya mũbango-inĩ wa Inua Jamii nĩguo kũrũgamĩrĩra na kũhota kũramata ciana wona macokio moko-inĩ mao. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe wĩna ici makĩria. Gũtirĩ kĩeha gĩkĩrĩte kũigua ndũrĩ andũ anyu kana ndũĩ kũrĩa ũngĩhanyũka kũngĩha, na kĩgirĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ meciria-inĩ ma ciana iria cianeanirwo mĩciĩ-inĩ ya kũramata ciana maririkana kũrĩ watho wa kũnina mĩciĩ ĩno gũgĩkinyĩria nĩ mwaka wa 2032. They don't want to leave their home place, but after counseling and reassuring these children, their parents will be safe and them also they are safe, they are opening up. Kĩeha makĩria kĩranyita arĩa maranyitithania ciana ici na mĩciĩ yao kũrĩa magereirio magerio matiganĩte mũira maneanwo mĩciĩ-inĩ, aingĩ makĩonania kwaga wendi wa gũcoka na mũciĩ. Mwana akuthithirua mantu ja mathuku, mujiari akomama nawe, anko akomama nawe, na mwana uju akaigua ati atiumba gucoka nja iji ethiria antu bau nao ni untu atiumba gukara nao. Arũgamĩrĩri a mĩciĩ ya kũramata ciana cia ngoriai na iria itehotete na iria iheagwo ũikaro nyũmba-inĩ ici makoretwo na ihinda iritũ makĩnyitithania ciana ici na andũ a bamĩrĩ ciao ihenya-inĩ rĩa kũhingia watho wa kũnina mĩciĩ ya ciana ici. They have a lot of stigma going back to the community and to the same family where the incidents took place, and you find they are resisting to go back to this family, and some even request you find foster parents for them instead of them going back to the family, to the same family. Kũringana na obithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ciana sub-county-inĩ ya Kiambaa Sarume Waithaka, rũhonge rwa ciana nĩ rũhũthĩtie mũtaratara wa bamĩrĩ iria ingĩenda kwĩgwatĩra mwana nĩguo marere arĩ ũmwe wa bamĩrĩ yao nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria watho wa kũhinga mĩciĩ ya kũramata ciana ici matũũra-inĩ. Tondu ni ugukorwo giteithia kinya thirikari na mwana ũcio akũre within a family setup kuria araigua sense of belonging, tondu mwana wothe gutiri utendete kuigua atiriri nie ndina mami, nie ndina baba na nie ndina uyu. Leo amechukuliwa, naona huo mzigo sasa, sina huo mzigo sasa, angalau nibaki na labda nitabaki na huyo kwa form 4 ili amalizie huko. Gukinyiria riu ciana nyingĩ nĩ inyitithanĩtio na aciari ao. Kwa mũhiano, ceceni ya kũramata ciana ya Bahati Meru ĩhotete kũnyitithania ciana makĩria ma 40 na hamwe na ici 4 iria icokeirio nyina wao ũrĩa wamatiganĩirie mĩaka 5 mĩthiru. So ningeomba tu msaada wao, wakuwa wakitusupport kwa upande ya watoto Ndio at least si pia tujishikilie, tukuwe na nguvu ya kuweza kulea hawa watoto. Ona itua rĩrĩ rĩgĩkinyanagĩrio, thirikari ĩrorio yonanie makinya ma wĩharĩrĩria mũkinyanĩru wa gũtigĩrĩra ciana ici itinagirĩka thutha wa gũthenga moko-inĩ ma arĩa mamaramataga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, yarĩ matarĩ kwao magathikwo. Riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũikiria nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount. Duka, the home of discounts. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We muciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Trans Africa College Thika Town. Intake ya February 2025 nĩ ĩrathiĩ na mbere. Twĩna courses cia craft, certificate na diploma level ta hotel and catering management, culinary arts, barista and mixology, information technology, electrical engineering and plumbing, motor vehicle engineering, hairdressing and beauty therapy, journalism and mass communication, business and CPA, fashion design, healthcare assistant and caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels cia gũkoma na marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere campus itũ Thika Town, Nelion Center, kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Mahinda-inĩ maya ma Valentines, wendo ũrathamakĩra mũkawa-inĩ wa Sports View Kasarani. Nyitanĩra na ithuĩ tarĩki 14 mweri wa 2 hwaĩ-inĩ, kũrĩa tũkũharĩrĩirie mwago ũtakariganĩrwo. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Joyce wa Mama, Shoba Junior, Salim Young, Inoro Band, Joy wa Macharia, nake DJ Mark George agũtukanĩria rwĩmbo ũkĩreherwo nĩ Inoro TV. Kũingĩra mwago-inĩ ũyũ nĩ ciringi 5,000 tu kũrĩ we na mwendwa waku, nao singles marĩhe ciringi 2,500 tu. Ũgatugwo na 3 course dinner, ihũa rĩa rose, chocolate na oho korwo na mweke wa kwĩhotanĩra iheo na vouchers. Igithia mweke waku o rĩu mũkawa-inĩ wa Sports View Kasarani, ũkũngũĩre Valentine in style. Sports View Hotel Kasarani, country tranquility in the city. Top Killers Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa 1 2 3 rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩwe gwatĩra mburoti gũkũ Top Care. Namo mathogora rĩ, tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twĩna mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kuwa Aviator player of love on Shabiki.com juu hii Feb huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game juu big wins and rewards zipo in seconds. Usikubali igive this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win 500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Mwana ũcio ona ndagĩtarĩ athiĩ kũmũthima aigire mwana ũcio ndarĩ ti mũhuti gĩkiuga gũtikĩ na thĩna angĩkorwo ũguo noguo gũthire rĩ. We don't need to fight over land. We don't need. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ na nĩ atĩ rĩrĩ mũtino o wothe wahanĩka kaingĩ mũingĩ nĩguo ũkoragwo wĩ mũhari-inĩ wa mbere mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania no kaingĩ ũhonokania-inĩ ũyũ nĩrĩo mehagĩria maũndũ makĩria kumana na kwaga gũthomithio ũtangĩkĩri wa naihenya. Ĩ hihi mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa ekora arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhonokania mũrwaru mbere akinyĩtio moko-inĩ ma mũrigitani? Njenga wa Wambui nĩacemanĩtie na ataaramu a ũthaitĩri wa hi na hi na akahũndũka na riboti ĩno. Hakuhĩ hĩndĩ ciothe mũtino weyumĩria arĩa marĩ hakuhĩ nĩo mambaga kũhanyũka gũteithia arĩa marĩ hatĩka-inĩ na makĩria atwarithia a nduthi marĩ na gĩthomo gĩa ũthaitĩri kana matarĩ matharaga arĩa magurarĩte na mĩtũkĩ matekũmenya ona ũgĩteithagia nĩ wĩhagĩrĩria mũndũ makĩria. Mũndũ agakorwo ndauma wa gũkua ũgakora nĩ akuĩrwo gacagacaga-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kahora ka andũ makaiga amwe ekĩrwo ngari meterere ambulance kĩũndũ ta kĩu. Rĩngĩ nĩ mũteme nĩ gĩcicio, rĩngĩ nĩ aunĩka handũ, rĩu no thakame araita, rĩu handũ ona mambe mareke tũmũhe first aid, o maugaga atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ambulance yambe ĩkinye. Ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro wa first aid tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ hakuhĩ na tũrĩ aingĩ. Tũngĩona mũndũ angĩtũthomithia to tũgĩkene. Ĩni nĩ tũbatiĩ tũheo tondũ rĩu andũ matũkuaga wana makona ta hakiri ciathire na rũhuho atĩ tondũ nĩ tũthiaga na nduthi. Ĩni wonaga ta hakiri ciathire na rũhuho nĩkĩo matendaga kuona tũkĩamba gũteithia andũ tũrĩ a mbere na nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mbere. Atwarithia a nduthi marauga ona marĩ na wendo wa gũteithia rĩmwe nĩ marigagwo manjĩrĩrie kũ na matiĩrorera andũ magĩthinĩkana na makĩria kũrĩ arĩa makoragwo maunangĩtwo ciĩga. Mũthenya wa bomb blast. Kwarĩ mũthenya wa bomb blast. Haha tũracemania na atumia aya erĩ arĩa nĩ amwe a arĩa mahonokire gĩkuũ ciarera hĩndĩ ya mũtuthũko wa bomu ya mwaka wa 1998 wabici-inĩ cia ũbarothi-inĩ wa Amerika Kenya. Na ta ũyũ aratarĩria ũrĩa atigirwo na cuba ũthiũ nginyagia ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ wamuohire burana ũthiũ hamwe na icicio. Rĩu ona andũ a gwĩka andũ first aid gũtiarĩ tondũ ona ta ndereba wa mbathi ainamire o agĩkua ndĩmũragia unainama nini citoke tutoroke kumbe nĩ gũkua akuaga niĩ ngĩkiuma ngĩteng'era. Na kwĩna andũ bado mangwĩrĩire makuĩte tondũ ndeigua nĩ ndaiguire hena andũ aritũ mũno mangwĩrĩire makuĩte. Andũ matirĩ na gĩthomo kĩu matithomithĩtio gĩthomo kĩu kĩiganu gĩa gũkorwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩtofautisha hĩndĩ ĩyo atĩ mũndũ ũkuĩte na mũndũ ũtakuĩte tondũ korwo nĩ kwarĩ na andũ mekanaga first aid ona kwenda kũmenya ũrĩa mena gĩthomo kĩiganu gĩa kũmenya. Nĩ riboti thaka mũno makĩria Njenga wa Wambui na riboti ĩyo nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega wona cihanda thaa 3 nĩgetha tũmenye hĩndĩ ĩrĩa twekora handũ ta hau rĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ahũthĩri a ndaraca cia magũrũ nĩ meyumĩrĩtie gũteta nĩ mũtugo mũru ũrĩa ũrakorwo ũgĩhanĩka makĩria hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makĩkĩra barabara na nĩ andũ a nduthi marakorwo magĩcũngĩrĩria andũ a tuktuk mĩgogoteni mĩithikiri hamwe na endia a mĩarĩro arĩa megwatĩire ndaraca ici na kũhatĩka athii mahinda kwa mahinda. Mũingĩ ũraiga ndaraca ici ĩrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na thirikari ĩbatiĩ kũng'ethanĩra na arĩa marakorwo magĩka ũguo. Mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Cira ena ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ mũhatĩkano wa athii na nduthi ndaraca-inĩ ya athii a magũrũ mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos. Ndaraca-inĩ ĩrĩa ĩbatiĩ kũhetũkĩrwo nĩ athii a magũrũ ĩgarũrĩtwo na gũtuĩka thoko ya mĩarĩro na barabara ya tukutuku na nduthi. Thutha wa video ĩmwe gũkorwo ĩkĩnyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, twĩkinyĩtie gũkũ gũthikĩrĩria makaya ma aikari arĩa marauga mahatĩkanaga mahinda kwa mahinda na kũigwo hatĩka-inĩ ya mĩtino ĩndĩ nĩo makĩirwo ndaraca ici. Tuko na challenge sana, hasa si walemavu kupita the ramp because ramp inatumika na motorbikes. So unapata mimi kama mlemavu nikipitia ile ramp niko in danger, niko in risk ya kugongwa. Mbica ĩno gũgĩtuĩka noyo ĩrĩ ndaraca-inĩ nyingĩ no athii matimenyaga kũrĩa mekũrĩra. Imwe cia ndaraca ici ciagarũrirwo na gũtuo thoko, imwe ciaro na kũngĩ ihũthĩkaga ta imamo cia ekinaĩ. Atwarithia a nduthi marauga matacũkirio makinya maya amu kũingĩ thirikari ndĩmakĩire kũndũ gwa kũgerera ĩndĩ ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhũthĩra ũru indo cia mũingĩ. Nduthi igerere kũrĩa ciagĩrĩire, igere U-turn-inĩ kũrĩa ciagĩrĩire, okorwo nĩ tũthiũngũke kũrĩa ciagĩrĩire, no tũhoe ũteithio to haha nĩ iragũtha andũ haha irĩ haha igũrũ, na andũ aya maiga indo haha cia hawking korwo no meherio, ona andũ acio bado mone nao space ya kũhĩtũkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Machakos, njĩtagwo Mwangi wa Cira. Ngatho Mwangi wa Cira. Rĩrĩ matũra ma Kangari mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ hahu ya andũ kũra na njĩra ĩna kĩriga igeria rĩa kũnyita mĩgwate mũbiacara ũmwe wĩ gatũ taũni-inĩ ya Kangari nĩ andũ methaĩte nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa mũingĩ gwĩtĩka mbu. Joseph Wachira nĩwe ũkoretwo ũkĩrũmanĩra na riboti ĩno. Mbica-inĩ ici cia CCTV ironania arũme atandatũ arĩa kũratuĩka methaĩte na pistol maroneka maingĩrĩte kwa Nduati Macharia ũrĩa nĩ mũhũri biacara na kũmũhithũkĩra ĩndĩ mbu ya mũtumia wake kametanĩra. Ahũra mwanake wakwa kobi ndamenya ndingĩikara igũrũ akĩhũragwo ndaharũrũka thĩ twang'ethanĩra no mweri nĩguo ndutĩire maratathi ma KRA ndamathoma ndagĩka ĩmwe tondũ ngũthomaga na ihenya ndona maya mothe nĩ fake manja ĩhĩ amba tũthiĩ ngari-inĩ tũkarĩria ndama ngari-inĩ ndigũthiĩ na mweri ũyũ ndĩrarĩhĩte KRA na ndĩhawa mweri 19. Arĩa mauma mbere mekwĩyohete maitho andũ atatũ manjũria ithe wa Cikũ harĩa arĩ ndamwĩra eku nĩkĩ manjĩra nĩwe marenda moka maingĩra nyũmba mamwetha table room na maingĩrire kinya mbere yakwa no ũmwe nĩ akorirwo ahaica kinya mabati igũrũ. Marauga thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kangari borithi maugĩte matiũĩ mĩhang'o yothe ta ĩyo ĩtabanĩtio mwena ũcio. Gũkũ kuma mweri 26 wa December mweri 26 nĩguo kũrire andũ erĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kangari nĩ gũcokete gũkora andũ angĩ atatũ. Mũthenya wa kerĩ naguo nĩ twakorire mwanake ũmwe oragĩtwo harĩa Ikũmbĩ agaikio handũ harĩ mathiko. Ti mũndũ na no mũndũ mũitano na pistol ona mwe mwena igĩrĩ agĩte mwena ũyũ no ũyũ. Nĩ ũhoro ona ũkũmithĩtio nĩ mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro akĩhinyĩrĩria ciĩko ici cienjerwo na kinyi. Wĩra wa thirikari ndũrĩ warutwo ũguo ũrarutwo thikũ ici na nĩ kũmakania tondũ tũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ andũ maraikara matarĩ na thayũ tondũ matiramenya rĩrĩa mekumĩrĩrwo nĩ thigari kana andũ mareĩta thigari. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangari mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti ĩyo ya Joseph Wachira nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo ĩndĩ no tũracoka na mohoro mangĩ tũgathiĩ kũraya. New Harpic Kadogo. While other cleaners flow away, Harpic has a high viscous formula that gives you a sparkling clean toilet with only one round of application. Harpic offers 10 times better cleaning than other cleaning products and great savings too. Harpic Kadogo at only 60 shillings. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na maĩ mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Wakamusoni abonire ngoita na ndatigire avenue ni wakarusi ati ngoita tirabonwo na ngitiga mbiria kwirigita na kwithondeka na maigoya ahone ucio aimbite ngingo riu ngoita iyurite ngingo arehũgwo na mwĩrĩ wothe ta njogu. Mary Immaculate Hospital baria Muiga-rĩ nĩ marathondeka ngoita. Thibitarĩ munene wa Mary Immaculate Muiga Nyeri twina free goita medical camp kuma tarĩki 27 Januari nginyagia tarĩki 28 Februari mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ thibitarĩ wa Mary Immaculate Muiga Nyeri. Ngai witũ nĩ akũririkanĩte, ataramu aitũ nĩwe metereire. O nĩ gũthondeka no Ngai akahonia. Muthenya wa kerĩ tarĩki 11 wa Februari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Kevin Wainaina, Director Uwezo Land Limited, na Samuel Maina, CEO Uwezo Land Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Namba 7, namba 9 nĩ mathaa marĩkũ mega ma kũhuhĩrĩria mĩmera ndawa? Nĩ rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa gũtarĩ na riũa, nĩ tondũ ndawa nĩ affectaga mũndũ rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ. Rĩrĩa tũrahuhĩrĩria mĩmera itũ ndawa twagĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra na kwĩhumba kĩ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ overall. Overall? Kĩrĩa kĩngĩ nĩ kabandĩko ka iniũrũ. Ũngĩcemania na mũndũ handũ kĩgomano-inĩ, kĩũria kĩa mbere kaingĩ gĩkoragwo arĩ kwanyu nĩ kũ? Kaingĩ njugaga ndĩ wa Nyĩrĩ tondũ nĩ hinya mũno ũmũtarĩrie nĩ Kĩrĩnyaga haha. Andũ meĩtanagia na itũra, wadi, icigo cia ũmbunge ona kana kaũntĩ. Kaba thirikari ya Kiambu ona tũngĩũrio tũngiuga tũcokio mwena wa Kiambu. Ĩndĩ arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ ya kaũntĩ itiganĩte koretwo matakwamũkĩra motungata ngũrani magĩikanĩrio kuma thirikari ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũrĩ mũhaka-inĩ rĩ, nĩwona nĩ mũkwaga mũndũ wa kũmũteithĩrĩria. Rĩrĩa tũragaya resources cia development ta barabara, nĩ ũkoraga nĩ ũgũthondeka barabara imwe ciĩ mwena wa Nyĩrĩ na iria ingĩ irĩ mwena wa Laikipia. Nyitanĩra na Gĩcimũ Joseph kiumia gĩkĩ tarĩki 9 ũhoro-inĩ Mainoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mĩtangĩko ya gũikara mũhaka-inĩ. Rĩu njĩtĩkĩria ngũingĩrie iharo-inĩ citũ tũmenye ũrĩa gũtariĩ mwena ũcio.